tugethathaura magatheti Thaisho kunetha mwagatigarire gĩkamĩrongo 28 ũmũthĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 19 mweri-inĩ wa kanana tukirora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũtarĩria kana kũmũrĩka marĩa mahetwo rĩtũkaratathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio ngathĩti ya The Standard Untouchable Goons. Ngathĩti ĩyo nĩĩraria ũhoro wa njangiri ng'etu, ĩkaria ũhoro wa njangiri itarĩ na mũria. Ngathĩti ĩyo nĩĩratwĩra ũhoro wa mĩitũ, ĩgatwĩra ũhoro wa njakara, mĩra hũhũ, andũ meting'ũrĩtie njangiri itarehitha rĩu. Aya nĩ andũ mareka maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩona. Andũ a Kenya nĩ makoretwo magĩtũngĩũrio, magatharĩkĩrwo, andũ nĩ matharĩkĩirwo mekanitha-inĩ, magatharĩkĩrwo mathiko-inĩ, ona makarutwo mĩkawa-inĩ, magacoka kũhũrwo mbara. Njangiri ireka maũndũ maya mothe itarĩ na mũria. Ngathĩti nĩ kĩrameta Untouchable. Aya nĩ andũ maragitirwo nĩ andũ mena hinya wothe wa gĩthirikari. Bũrũri ũyũ no gũtarũkanga ũratarũkanga, hena kĩeha mũno, tũrorete kĩharũrũka-inĩ, maũndũ marathũka o gũkĩire nĩ ũndũ wa njangiri kuoneka nĩ ireka maũndũ o marĩa cikwenda gwĩka, gũtarĩ mũndũ wa komoria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩna kĩeha. Na maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno roiga gang robs ex-GSU boss bags of cash. Ngathĩti ĩyo nĩĩratarĩria ũrĩa mũciĩ kwa mũnene wa kabere wa rũhonge rwa GSU gwake kũrahithũkĩirwo nĩ mĩkora ĩno ĩrathire atĩ ĩtuĩte nĩ andũ mathiĩ mahoya, maracoka mararenga mena equipment cia kũrenga, mararenga mĩrango, ngwĩciria kana mararenga kũrĩa mararengire, maraingĩra gũkũ nĩ marakorire gũkũ nĩ kũndũ nĩ andũ marakĩmenyaga, marakorire gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mbeca ciĩkĩrĩtwo magotoni, nĩ mbeca nyingĩ ici. Maracoka maroya mbeca icio makĩũra, marathire makĩnyaganagia manoti ma ciringi ngiri ũguo barabara-inĩ, nĩgetha arĩa maramoimĩte thutha handũ ha kwamba kũmaguthũra mambe gũtithia magethera na mbeca. Maũndũ ta marĩa wiguaga thenema-inĩ nĩmo maronekanire, marathiĩ makĩhurunjaga mbeca, mbura ya mbia, andũ magoka nao matharanĩte, na mbeca nĩ iragethire, gũtimenyekanĩte wega nĩ mbeca cigana, no bũrũri ũyũ andũ mena mbeca, ngĩko icio nĩ mbeca ciĩna magotoni nyũmba. Tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, why states heavy hand is backfiring on leader Mwananchi. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ mothe marĩa maronekanire kũrĩa mwena wa Homa Bay, na maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na gwatũrania kĩama kĩa ODM. Ngathĩti nĩ ĩroiga ona maũndũ maya nĩ mathiĩte handũ makana kamegũgĩcoka gũtuĩka tarĩ ũimbo kũrĩ thirikari. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũgĩkorwo mena wasiwasi, andũ nĩ mambĩrĩirie kuga maũndũ bũrũri ũyũ matirathiĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩonekana matharĩko cia mĩkora. Kĩũndũ gĩkĩ no kĩrĩcoka gũtuĩka tarĩ ũimbo kũrĩ thirikari. Nĩ kũrĩ andũ mendete bũrũri ũyũ, na andũ aya matiratuĩte matua ma gĩsiasa, no rĩu andũ no makorwo magĩtua matua ma kuga bũrũri ũyũ no nginya tũcenjie. Andũ arĩa metagwo undecided mahota gũkorwo magĩtua matua moige aca, rĩu angĩkorwo macangiri makinyĩte handũ ha gwĩting'ũria na kwĩgangara na njĩra ta ĩno, rĩu andũ magĩtua matua tofauti. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩcoka gũtuĩka karĩ kĩũndũ gĩa kũimbĩra thirikari. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno roiga bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ ha kuona tarĩ bũrũri wa mwĩgangaro wa macangiri. Mbere kũratuĩka ya macangiri gũtabania maũndũ marĩa mothe tũronire magĩkwo kũrĩa mwena wa Homa Bay, gũkũ nĩ kũrĩa andũ ana marĩkĩtie gũkua. Nĩ tũronete njangiri icio wega kamera-inĩ itekwĩhitha, rĩu gũkinyĩte handũ njangiri nĩ iroka kamera-inĩ, ona njangiri itirehitha, na maũndũ maya nĩ maronekanĩte kũrĩa mwena wa Homa Bay. Na haha kamera-inĩ nĩho njangiri ici ciokire kũheanĩra mĩkana, na thutha wa kũgera ngero ĩno yothe twacokire kuona ĩkĩgerwo. Njangiri ici ona andũ ana makuĩte no ciacokire gũcoka kamera-inĩ, na ciacokete kamera-inĩ gũkorwo igĩkũngũĩra na kwĩyata, cikiugaga ũrĩa ciĩkĩte maũndũ mega ma gũtharĩkĩra andũ. Maũndũ maya matirahithwo, ici nĩ njangiri irokete kamera-inĩ kuga nĩ igũtabania tharĩko igĩcoka gwĩkĩka. Andũ ana ona rĩu nĩ marĩkĩtie gũkua, na njangiri igacoka kuoneka ningĩ kamera-inĩ igĩkũngũĩra na kuga maũndũ mekĩka o ta ũrĩa cirabangĩte. Ici ngathĩti ĩno roiga nĩ njangiri ciũĩkaine. Ũhoro wa njangiri ici nĩ ũĩkaine wega, ũhoro nĩ ũĩkaine wega ũrĩa njangiri ici gũtarĩ nganja nĩ njangiri ciacokanagĩrĩrio. Maũndũ maya makoretwo makĩrwo oro kabere, na njangiri ici gwacoka gwatarĩrio ũrĩa ciabangĩtwo nĩgetha ikorwo igĩtabania tharĩko o na maũndũ marĩa macokire kuonekana maiko na mwanangĩko. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩcokete kumbũria atĩ andũ mena hinya mũno nĩo makoretwo makĩgitĩra njangiri ici, nĩgetha njangiri ici itigacoke gũtuĩka atĩ no ciũria njangiri ici itingĩnyitwo na itingĩthitangwo. Na rĩu gũkoneka ona ũhoro ũguo ndagweta nĩ atĩ ndũrahithwo, ũhoro wa macangiri rĩu ũraigwo ũtheri-inĩ, tondũ ona arĩa mareka maũndũ maya nĩ mamenyete atĩ nĩ untouchable. Aya nĩ andũ matangĩhutĩka, na nakĩo ona megwĩkinya handũ ha gwĩting'ũria na gũka kũmĩra andũ, gũka mũingĩ-inĩ kuga atĩ nĩ mabangĩte maũndũ ma tharĩko, maũndũ ma mwanangĩko na maũndũ maiku, makĩmenyaga wega gũtirĩ mũndũ ũngĩmahutia. Tareke gũtarĩrie wega ũhoro ũyũ tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Uhoro wa macangiri ni uhoro uthiete na mbere na kumakia muingi wa bururi wa Kenya no githina giki ti githina kieru ici ni njangiri cioikaine muno tondu aria marateithia njangiri ici kuratuika ni andu mena hinya ni kumenyekete ati njangiri ici ni ihetwo wiyathi wa kwigangara na gutabania ngero o yothe mangienda gutabania twina njangiri riu itari na guoya na njangiri itari na merirwa maya mothe ni maundu mareko njangiri ici tondu ni kinyete handu ha gutuika untouchable na njangiri ici kuratuika ati itingiurio kiuria ona kana inyitwo tondu ciena agiteri na kuratuika agiteria njangiri acio ici ni andu aria mena hinya na andu mena uge wothe thirikari-ini gutikire undu umwe ona umwe moru njangiri ici itangika ici ni njangiri cigika maundu oro mothe nginya maundu ma njuragano undu umwe ona umwe uria wiciragia moru biu gutire undu njangiri ici itangikinya gwika na ona cingika undu ni kuroneka gutire mundu ungikorwo ni akumoria ruthiomi na mubango haha no umwe mubango ni gukorwo magitharikira andu nigetha andu makorwo ni megwikirwo guoya andu ni gutharikirwo maratharikirwo makahurwo na magatharikirwo na magacoka kugerwo ngero na mundu wothe uroneka ati ni avangirwo maundu maya mathariko ni mundu urageria kuga ati President William Ruto no age guthurwo tamu ya keri andu aria othe mageretwo ngero kana aria magerirwo ngero kuri mwana wa Homa Bay kuratuika gutire mahitia mekite ona gutire undu mekite magirwo ati ni mabati gukorwo makirorerio thariko taici mahitia mao mario kuga ati mena muonere tofauti ma maundu maria toria watho ati to nginya tukorwo tugitekeneria maundu-ini megie mwerekera wa gisiasa macio no mo mangikirwo mahitia angiko gukorwo na muonere tofauti wa maundu ma gisiasa no magitwo mahitia andu aria othe mageretwo ngero kuria mwana wa Homa Bay gutire mahitia mari namo monagwo mena mahitia ni kuga mena muonere tofauti kana mwerekera tofauti wa gisiasa gukorwo tuna woni tofauti wa giuteti ni kuiganu kana ni kuraiganite andu aya kuhurwo bara na gucoka kuhurwo bara ya kiurago no na muno njangiri reka maundu maya mothe rukuratuika ona itirahitha mothio mbere ni ungionire njangiri ni irageria kuhitha mothio no riu na mothio matirahitha ici ni njangiri roka kamera-ini na hau kamera-ini niho maracoka kuheanira mikana ya ngero ona magacoka magatariria uria mabangite ngero ici ni hakuhi na maundu maya ndagweta maiku magacoka maundu maya magekika na magacoka guthie online kuga maundu ni mekika o uria tugubangite kuogo ya ni andu meka ngero magacoka guka kamera-ini makoiga ngero ni ekika oria turabangite na ngero eno nima ni ekika nginya andu magacoka magakua no njangiri ici utire mundu uramoria njangiri o iria gacoka kamera-ini kuga ni muona oria turoigite no guo gwekika magacoka kurekererio mathie na mbe na mwegangaro toyu bururi-ini uyu wa Kenya bururi wina borithi haha riu niho tukinyite ati njangiri ona itirehitha iroka utheri-ini kuga oria igwikorwo igika maundu nginya maundu ma njuragano njangiri iroka kamera-ini kuga oria igwika maundu ma ngero na manima magathi magatabania ngero iyo borithi magacoka gukinya handu ha gutuika tari eroreri tari o andu a kawaida makerorera maundu maya oria raia iramerorera andu aria mendete bururi uyu nikio makinyete handu makagia na maithori maithe maitu aria maitire thakame ni undu wa bururi uyu agiko ni monaga maundu aria marathie guku mekuria mathire weru-ini wa mukaga andu aya no nginya makorwo mena maithori no nginya makorwo mena kiha gia kurira bururi uyu no ko mararora bururi uyu makona uyu ti bururi uria watumite maite thakame yao ino ti Kenya iria tutuire tui anga no tukiugire Ngai agituteithie riu tondu gutire kungi tungikorwo tukirora maundu mothe ni maroneka marathie na mbere na kuhathuka na maundu marathie na mbere na guthuka o twiroreire o muthenya gwakia bururi uyu ni urathie na mbere na gukorwo ukirora njira-ini ya kiharuruko mbere ya thariko ici cionekanire muthenya wa Sunday hindi ya mucemanio ndagweta wa Linda Mwananchi njangiri ng'etu ni ciokete kamera-ini na ciokete gutari kwehitha ona ciokete kamera-ini gutari na uhoro wa kuria miario guku muingi-ini nicio ciokite kwigangara ikirutaga mikana ya kugera ngero ikiuga ati aria othe me mwahu-ini wa Linda Mwananchi mathie Homa Bay ni magakorwo makigerwo ngero thutha wa ngero ino yothe ni thutha wa ngero gucoka gwikika aya ni andu macokire ningi o ringi kamera-ini magicoka mbica-ini nenda-ini cia Facebook na magicoka nenda-ini cia TikTok magithie kuoneka magikungwira na makiuga ine no turoigire ni tukugera ngero ine ngero ni ekika na hindi yo tunaria uhoro wa andu ana marikitie gukua ici ni njangiri cioikaine ona gukamenyeka wega maundu maria matabanitio gukamenyeka ni amabangite maundu maya mothe no gutire njangiri irirorio kiuria ona ndugeterere ati andu ni megwikorwo makiurio ciuria bata ni ati aya ni andu magikoretwo magithiururukaga makiugaga me mwena wa githirikari kuga uguo ni kuiganu makorwo ati matikurio muthenya wa ira
andå arä a makuä niho maracokire gå tuä ka rä u nä makinya andå ana åguo njagiri ici nä ta gå kå ngå ä ra irakå ngwagä ra atä nä irä kä tie kå raga andå ana aya makuä te no na andå ana makuä te njagiri itirorio andå aya marakinyä rä ra na thutha wa mwä rä wa må ndå rå mwe gå korwo gä thaka-inä kå rä mwena wa Oyugis å yå nä må ndå å rathecangä two tå hiå na agacoka agatigwo gä thaka-inä harä a mwä rä å racokire gå korwo na nä getha å menye tå tirä harä a tå rä twä handå horu må no njagiri ä mwe ä rä a ĩrorotwo na tharä ko ä no ya maå ndå maya mothe ma njåragano nä racokire Facebook-inä gå kå ngwä ra ngathäti ä no nä ä kä te å thuthuria na ĩgakå ra na njagiri ä rä a nene må no na njagiri ä rä a ä tagwo Sugu ä no nä njagiri ä koretwo gatagatä cibi wa maå ndå maya mothe makoretwo magä kä ka ngathäti ä no nä rorete mbica cia video ici nä mbica ä ronania wega njagiri kä banga maå ndå maya ma tharä ko na ngathäti ä no ä koretwo ä kä ona mä cemanio ä koretwo ä gä thiå nä njagiri ä no na mä cemanio ä no ä mwe ä koneka ä thiätwo nä anene a kä ma kä a ODM ona mä cemanio ä mwe ä roneka njagiri ä no ä ho nä mä cemanio ä thiätwo nä PS wa Interior wä tagwo Rä Mondo Moro ndå mä rä nä roiga atä operation na mekine ya maundu ya macangiri maya ni oikaine wega kogo maya ti maundu ru mangirwo methiri-ini anene a borithi ni mararia no mararia na mihehu matingenda kugwetwo makoiga ati njagiri ni macioi ona maundu maria makoretwo magikwo ma magigima ni njagiri ici ni maundu maramenya no aya andu a borithi magakinya handu makoiga gutiri undu mangika tondu ici ni njagiri igitiritwo ni andu mena hinya na uge wothe wa githirikari ona njagiri cio ciene ni ikinyite handu ha kumenya ati haha wihitho ni menaguo wega na gutiri mundu ungikorwo akimoria kioria ni mamenyete ona mangikati ona makinya handu ha kuraga andu matingiorio kioria gutiri mundu ungimanyita tondu ni maramenya uteithio wao umaga iguru o kundu kuraya no kio megwitingiria nginya guka gikiro-ini gia guka kamera-ini gubanga maundu ma njuragano na gubanga maundu ma mwanangiko makimenyaga gutiri undu mogwika ona mwage mathuguta ni mukumona kamera-ini na mucoke muikare oro uguo gutari undu mungihota kumeka tondu ni marangiritwo njagiri ici ne kumbukite ati tutanagia wira na afitha ya dagweta nene muno age thirikari na afitha angi nene thini wa kiama kia ODM wira ukoragwo wi maita meri wira wa mbere ni gucokanirania na kesi ya guthie micemanio hindi ria kwina micemanio ya giuteti na wira ungi noyo niguo wira munene na wira wa bata ni gutharikira aria othe maroneka mena woni tofauti wa gisiasa ni gukoretwo na ciiko cia njagiri cia kugegania njagiri ni ikoretwo igitharikira andu na maundu ni monekanite ma andu gutharikirwo me kanitha-ini andu makoretwo magitharikirwo na twanona andu magitharikirwo me mathiko-ini andu magatharikirwo mikawa-ini na andu magatharikirwo nginya barabara-ini ino ni ndeto irathie na mbere na guthuka tondu no gukoretwo nginya gukioneka njagiri igithie na mbere na kuhinga barabara na barabara imwe ni barabara nene muno o ta guku Nairobi no weekend ni rathirire ni turonire gikiro kingi kia macangiri tondu turonire njagiri igithoithe barabara-ini cia kuria andu maikaraga thini wa estate na maya ni maundu na matarahithagwo na njagiri ici irathoithaga igithia na mbere na gutharikira andu umwe wa aria maragwetanio na maundu maya ni youth leader wa kiama kia ODM etagwo Kassim Sebo Abdi na no ananagio agetwo Commander 001 uyu kuratwika niwe munene wa macangiri mothe ona niwe wabangire thariko iria ciothe ciacokire gwikika kuria mwana wa Homa Bay na atithagio ni macangiri mangi matari tha na gutari undu oro nomwe matangika aya ni andu matari magigi gutiri undu oro nomwe ungiciria matangihota gwika Abdi uyu ona ndarehitha niwe muthenya wa Jumatatu atongoretie Nyanake Ngora guka gukungwira ni undu uria mekite maundu ma mwanangiko na ni uria matharikire muingi na gutharikira atongoria a muhawalinde mwananchi na video ino no irathie na mbere na kuoneka thini wa social media koguo ti mundu toikaine ni mundu wiho na video yake iri oho no ona kiuria ndangiorio ona uyu Abdi video-ini yake aroiga ati thariko ino ni rihaso aroiga maundu maria marekikire kuria mwana wa Homa Bay ati ni rihaso maya no mehaririria aroiga giki no kionjo ati thariko hasa no ikorwo ni gukeroka kindu kana kundu kuria njagiri ciokaga kwigana na cigoka kwigana video-ini uria ciekite ngero na igacoka ikeyo ya mbica cia video itari kwihitha ni kundu ta bururi wa Haiti kuria twari guteithia na twathiete guteithia Haiti ati nigetha o makorwo makehererwo ni ruo rwa njagiri ndungireciria maundu ta maya no makorwo magikika bururi-ini wa Kenya no riu Kenya niho turi muthenya wa ira muingi onao na aya ni andu mararia matekwenda kugwetwo tondu ni andu mararia mena guoya andu amwe ingi ni maroigaga uria Abdi uyu aratongoretie mikora guthoitha barabara-ini muthenya barigici na ati mikora ino yokaga igakuria kana wewe wa one term kana we wa two term ungioigire we wa one term haha ona ni ukuragwo mundu nake wathini muno uyu ni mundu wingiranite na njagiri ici ndangenda kugwetwo nake ni ahithuranitie akoiga Abdi uyu niwe wari na njagiri iria ciarihagwo ciringi ngiri 4 oro mundu ni kumbukite njagiri ciarihagwo gatagati ga ciringi ngiri 2 na
ciringi 4,000 ici cia ciringi 4,000 oro mundu ciarĩ rungu rwa mundu uyu uretwo Abdi. Mbeca cia wĩra ũyũ gũkoimbũka atĩ ciatwarĩtwo nĩ abithaa erĩa nene mũno thirikari-inĩ. Mbeca ingĩ no cioimĩte kũrĩ gavana ũmwe rĩtwa rĩake rĩtiragwetwo, na kũratuĩka gavana ũyũ anengereirie mbeca kana atwarĩte mbeca kũhĩtũkĩra mũndũ wa nyũmba yake, na no kũroimbũka ona MP ũmwe ũĩkaine nĩ ũndũ wa kanua kũnunga atĩ onake arĩ maũndũ-inĩ maya mothe. Ũyũ Abdi kũrerwo atĩ nĩwe wacokanĩrĩirie nyanake na nĩwe waragia na andũ kũratuĩka na andũ arĩa me igũrũ, andũ arĩa nene, nĩgetha maũndũ marĩa ndagweta matharĩko makorwo magĩtwarithio na mbere na matwarithio na mbere kĩhinyio. Kĩoguo ũyũ Abdi nĩwe warĩ gatagatĩ-inĩ ka macangiri maya ma kũruta wĩra ũyũ na andũ arĩa makĩbangaga maũndũ maya mothe. Ona ndũmĩrĩri cia thĩinĩ nĩ ũroiga atĩ ũyũ Abdi nĩwe wehokeirwo wĩra wa ũcokanĩrĩria wa macangiri na arutaga wĩra na ateti, mũno ateti a kĩama kĩa ODM arĩa kũratuĩka makoragwo nĩ athiriti yake kana nĩ arata ake. Thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ gwĩtwo etagwo youth leader, na akoretwo akĩrwo atĩ nĩwe wehokeirwo maũndũ mothe megiĩ gĩcigo gĩa kaunti ya Homa Bay. Nĩ arĩ mĩkora ĩngĩ mĩũru mũno biũ njangiri nĩ makuhea na ici icio ituĩkaine wega marĩtwa macio ciretwo na maũndũ marĩa metagwo ma Elias, ũmwe agetwo Othis, ũngĩ agetwo Henry, na hena njangiri ĩngĩ nayo ĩrerwo nĩ njangiri ĩtarĩ magigi ĩtagwo Fred. Abdi ũyũ kũratuĩka nĩwe ũneagwo mbeca, na maita maingĩ no waigua akĩneagwo mbeca nĩ ateti. Nyanake ciagera ngero nĩwe ũcokaga kũrĩha nyanake icio nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra mwega no mũno. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ wĩra wa tharĩko ũngĩgĩkorwo wĩ mũnene ta wĩra ũrĩa warĩ mũnene mũthenya wa Sunday, ũyũ nĩwe ũkoragwo akĩheo wĩra wa kũgera njangiri kũndũ kũrĩa kũngĩ nja wa kũrĩa Homa Bay. Na njangiri nĩ igeragwo kũndũ ta kũrĩa mwena wa Migori, ikagĩrwo Kisumu, na ingĩ ikagĩrwo nginya kũrĩa mwena wa Githii. Kũrĩ mweri-inĩ wa kanana, Abdi nĩ anyitĩtwo nĩ ũndũ wa kũhũra andũ, na ahũraga andũ arĩciragĩrĩria nĩ atĩ arũmĩrĩri a Linda Mwananchi, akũgĩraga nginya mũciĩ, agakũhũra, agakũgĩra harĩa ũrĩ, agakũhũra mbara nditũ mũno, na nĩ acokete kũnyitwo nĩ ũndũ wa gũtharĩkĩra andũ maigana ũna. Anyitwo nĩ acokire kũrekererio mara moja, ona kũraratherwo ndararire. Rigathĩ wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ President William Ruto atĩ we mwene nĩwe waigire gĩcangiri gĩkĩ kĩrekererio na kĩrekererio mara moja. Mũthenya wa Jumamothi ũtukũ, mũkawa wĩtagwo Tourist Hotel kũrĩa mwena wa Homa Bay nĩ wacokirio naguo gũtharĩkĩrwo. MP wĩtagwo Peter Karuma nĩwe waigĩte mĩkawa yothe yururio atĩ arũmĩrĩri na ageni arĩa mangĩoneka karĩa kũnyita mbaru mwaho wa Linda Mwananchi oigĩte megwethanwo nao na megwethanwo nao nginya mĩkawa-inĩ. Andũ nĩ macokire kũrutwo rumu-inĩ ciao cia mũkawa ũyũ, makĩarwo nja magĩcoka gũtharĩkĩrwo makĩhũrwo mũno. Mwene mũkawa ũyũ aroiga atĩ ũyũ Abdi nĩwe watongoretie wĩra ũcio wothe. Mũkawa ũyũ nĩ wacokire kũiywo indo hakuhĩ ciothe. Kĩeha kĩnene nĩ atĩ andũ ona nĩ matharĩkagĩrwo na mabanga, aingĩ matigirwo na nguraro njũru mũno cia itemanga, kana nĩ gũtemangwo matemangagwo kwa rũguo andũ matemangagwo kana makarutwo na magatharĩkĩrwo na mabanga. Ici nĩ tha njangiri ciokĩte na mabanga, nĩ kumbũkĩte njangiri imwe no okorwo nĩ mabanga ciokĩte namo kuma mĩciĩ, ona amwe nĩ gũkoretwo gũkĩrwo nĩ mabanga maheagwo nĩ andũ arĩa mabangĩte maũndũ maya mothe. Tũrĩ o hau. Ngathĩti ĩyo nĩ handĩte kĩũria kĩrĩa ĩrorereirie President William Ruto, ĩkamũria wĩna wendi hasa wa gũcokia maũndũ ma ũgitĩri wa bũrũri ũyũ, wĩna wendi wa kũhũrana na kũnina njangiri ici. Gũkũ Homa Bay nĩ ndagweta andũ aiga andũ ana nĩ makuĩte, oro rĩu ica ikuĩ nĩ tũraiguire kũrĩa mwena wa Karau nakuo kũrĩa andũ erĩ nao macokire kũragwo. Koguo gũkũ Homa Bay andũ ana nĩ maratigirwo makuĩte, Karau andũ erĩ nĩ makuire. Andũ arĩa nao matemangirwo na arĩa matigirwo na nguraro mĩthemba ĩngĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay, gĩkĩ nĩ kĩhĩri kĩnene. Andũ aya matiratarĩka, nĩ kũrĩ andũ matigĩtwo na nguraro nene mũno cia gũtemangwo na banga. Karau nakuo andũ ta 20 arĩa matigirwo na nguraro matigirwo manyitĩrĩire mĩoyo yao na ngundi. Aya nĩ andũ matigirwo mehatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ. Tharĩko nene mũno igĩkĩka President William Ruto ndakoragwo arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, no oka nĩ akoragwo agĩtwĩra ũhoro wothe nĩ ũgũthira, agatwĩra maũndũ maya nĩ megwĩkorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari, rĩmwe agakira agacoka gũka kwaria thutha-inĩ. Tohoro wa Homa Bay President ndarĩ arawaria. Kũndũ ta kũrĩa mwena wa Karau njangiri ciokĩte irĩ na ngari cia goro mũno. Ici nĩ njangiri ciokĩte na SUVs itarĩ na namba, mokire mena mĩcinga na magĩũka mena tear gas, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩna kĩeha. Ti kawaida ũngĩciria atĩ njangiri oro ũguo tu cia matũra no cioke na mĩcinga na cioke na tear gas. Ici nĩ njangiri kũrĩa Karau ciokire ciambĩrĩirie kũhũrithia marithathi rĩera-inĩ na gũtharĩkĩra andũ oro ũguo gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Andũ no kuma moigĩmĩrĩte nĩgetha makorwo magĩikia kura. Ona Karau kũratuĩka kũragĩtwo andũ, gũtirĩ njangiri oro na ĩmwe ĩrĩa yanyitwo, ona gũtirĩ njangiri ĩrĩa yakinyio mbaũ-inĩ.
thutha wa thikũ ithathatũ maũndũ marĩa mekĩkire kũrĩa Karao, president gwacokire gũka mũingĩ-inĩ na akiuga njagiri nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio. Ona hĩndĩ ĩyo president oigĩte atĩ nĩ ahe inspector general wa borithi nĩ amũhe wĩra wa gwethana na njagiri ici ciothe, no gũkoneka angeno no mĩario peke yake. Dithemba 2 ũririkane president no erĩte inspector general Kanja oro ũguo atĩ akorwo akĩgeria kũng'ethanĩra na njagiri. Kanitha wa ACK kũrĩa Wĩtima Nyeri County hĩndĩ watharĩkĩirwo ningĩ kũrĩ February 1 president no okĩte akoiga oro ũguo atĩ njagiri nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio. Kũrĩa mwena wa Busia hĩndĩ ya kĩamũro kĩa bishop wĩtagwo Vitalis Jobe Kuru, president no oigĩte oro ũguo akoiga njagiri nĩ ikũng'ethanĩrwo nacio, akoiga njagiri nĩ ikũhitanwo nacio, atĩ maũndũ maya matigwĩtĩkĩrio makorwo magĩthiĩ na mbere. Mĩario ya president ĩkoretwo ĩ mĩario ya gwĩcokera hĩndĩ ciothe kuga njagiri nĩ ikũhitanwo nacio, no njagiri iria atĩ nĩ ikũhitanwo nacio nĩ hĩndĩ igĩte hinya. Ona njagiri nĩ gũka iroka mũingĩ-inĩ na kwĩmũrĩka na kamera o ikĩragwo nĩ irahũranwo nacio, iroka kamera-inĩ wega itekwĩhitha kuga nĩ mabangĩte ngero, o ũrĩa moigĩte nĩ mabangĩte ngero ĩyo ĩgacoka ĩkonekana. Rĩu ningĩ abithaa thirikari magoka makoiga no tũrahũrana na njagiri, njagiri igeka maũndũ marĩa matũire merĩtwo atĩ matigũcoka kuoneka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcoketie ciũria kana nĩ makwĩna wendi wa kũrina njagiri. Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroigĩte kaũndũ oro gaka, akoiga president no mĩario araria, akoiga president nĩwe mũreri wa njagiri. Ona Rigathĩ nĩ arakinyĩte handũ akoiga rĩu bũrũri wa East Africa nĩ wetagwo Kenya, rĩu nĩ ũtuĩkĩte tarĩ Haiti njerũ. Gĩcoka ngathĩti-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, Akenya milioni 1.5 nĩ kumbũkĩte atĩ mahota gwĩkora mathĩna-inĩ marĩa makũrehwo kana megũcũngĩrĩrio nĩ mbura ya munĩko ũrĩa wĩtagwo El Nino, neno ĩretwo Super El Nino. Ĩno nĩ ĩratoka gũtuĩka nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩgĩthandana ĩrĩ nene mũno. Mbura ĩno kũratuĩka kana ataramu nĩ maratwĩra atĩ ĩno nĩ mbura ĩgũgĩkorwo ĩgĩthandana kuma mweri wa October nginyagia mweri wa December. Kĩũria nĩ kana no tũrathiĩ na mbere na meharĩrĩria megwete twĩta bũrũri, tondũ ataramu nĩ maratwĩra magatwĩra ĩno nĩ mbura nĩ kura na nĩ kura ĩrĩ nene mũno. Kũndũ kũmwe kũratuĩka nĩ kũrorwo tũgũkerwo nĩ gũkũgĩa na mathĩna ma mĩiyũro, kũngĩ kũratuĩka no kũgĩa na mathĩna ma matuĩka na heo ũgwati mũnene, irio ciahota gũkorwo igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Maya nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria gĩthĩna gĩkoretwo kĩho kĩroneka kĩa ng'aragu. Nairobi nĩ ĩmwe ya kaunti iria irerwo ciahota gũkorwo ikĩgĩa na mathĩna maya. Nĩ mathĩna ma mĩiyũro, gĩkĩ nĩ gĩthĩna kĩonekaga ona hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩtarĩ nene mũno gũkũ Nairobi, na kũrĩa kũngĩ kũragwetwo ũhoro wa mathĩna ma mũiyũro nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, kũrĩa kũrerwo nakuo no gũkorwo na ũgwati wa matuĩka nĩ ta kũrĩa Murang'a. Kiambu kaunti nĩ ĩragwetwo, Baringo, Tharaka Nithi, Ũndũ na West Pokot na kaunti ingĩ Kĩhĩri, ici nĩ irerwo ciahota gwĩkora ciĩ mathĩna-inĩ ma matuĩka. Ataramu nĩ mararuta mĩkana makoiga ona maũndũ megiĩ mĩrimũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũtherema hĩndĩ ĩno twĩna mbura ĩno. Kwahota gũkorwo kwĩna mĩrimũ ya maĩ, kwahota gũkorwo kwĩna mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ vectors, tũmbũki, indo ta mosquito, indo ta icio ciothe, tũnyamũ tũu tuothe. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio na ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu ndinde kona ithiĩte na mbere kĩama-inĩ kĩa ODM na nja wa kĩama kĩa ODM ĩroiga no nginya ĩkorwo ĩkĩneo gĩtĩ kĩa deputy president kana maikie kũgũrũ thuburia-inĩ ya nyama. ODM ĩroiga no nginya gĩtĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩneo Wycliffe Oparanya, nake Oparanya akoiga no akorwo akiuma kĩama-inĩ kĩa ODM angĩgĩkorwo ndagakorwo mĩario-inĩ ya ũgayania wa gĩthirikari gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ũguo haha nĩ ndagweta ndoiga hena ndindĩkano maita merĩ, hena ndindĩkano iria maratindĩkana thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na hena ndindĩkano iria ironeka irathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ya mũtinanio ũrĩa wĩtagwo wa broad based. Oparanya aroiga ODM no nginya ĩkaheo nuthu ya thirikari na makoiga matirathaithana, nĩ makinyanĩire handũ ha gũgĩkorwo makĩneo nuthu ya thirikari, na agacoka akoiga atĩ no nginya agakorwo metha-inĩ harĩa mĩario ĩno ya ũgayania wa gĩthirikari ĩgakorwo ĩkĩarĩrio. Aroiga no nginya agakorwo arĩ hau kana angĩgĩkorwo ndagakorwo metha-inĩ ta ĩyo akoiga kaba oime kĩama-inĩ kĩa ODM. Aroiga nĩ heanĩte mũno kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, angĩgĩkorwo ndagakorwo mĩario-inĩ ĩyo no kũhutata akahutata. Oparanya aroiga atĩ ndakerwo ũhoro wa maũndũ maingĩ, akoiga mĩario-inĩ ĩno Musalia Mudavadi agakorwo mwena-inĩ wa kĩama kĩa UDA na akoiga Moses Wetangula agakorwo athiĩte handũ-inĩ ga kĩama kĩa Ford Kenya. Ũguo ndakanerwo Western ĩna andũ ayo metha-inĩ, we agakorwo agĩthiĩ handũ-inĩ kĩama kĩa ODM, ndakanerwo atĩ hena andũ a Western angĩ metha-inĩ. We aroiga no nginya agakorwo agĩthiĩ metha-inĩ ĩyo, na kũngĩkinya handũ aigue ndagakorwo mĩario-inĩ ĩno kaba eherere kĩama kĩa ODM. Koguo maya nĩ maũndũ magathiĩ na mbere na kwĩruga kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Nginyie hau maũndũ nĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ no mathaa matiratwĩtĩkĩria. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation.
Riu horo ne ubukite woria kuri muthenya wa Sunday mikorena arumeri na atumia eri matuire mucie wa uria orari munene wa GSU kuri mwana wa Kitengera na magishoka kuya kimajika kinene kia besha mikoreno kuratwika ekiura ni yahurujire manoti ma ciringi ngiri nigetha aria mama guthuraga mateveve na mambiririe gutigithia iguthuka riri gia kumhanyukia mambiririe kurogota besha tareke guhe horo uyu wega na gutwika ndire na mathaa karetio ni rautariria kwari muthenya wa Sunday. Maundu maya mothe mekĩkĩire Kitengera Police Sacco Estate mikorena na ndagweta ni arumeri na atumia eri mokire thĩinĩ wa estate ĩno metwĩte thingi na mokĩte metwĩte members a kanitha na magicoka kuga o moka nĩ ũndũ wa mahoya na makĩiguithia worshipmen mũno moka mahoya ma worshipmen magĩkĩrĩka maingĩre ona kũratwĩka makĩingĩra tondũ andũ aya magĩũka mahoya no kuona nĩ makĩrĩ na Bible matiarĩ na ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa mĩingĩ koragwo ĩho ya andũ makĩingĩra thĩinĩ wa estate teno gũkũ Kitengera Police Sacco nĩ kũndũ kũgitĩre mũno gũkũ nĩ kũndũ ikiragwo ni afitha nene aria tungiuga ni retired a borithi ona afitha amwe methi ni watungata wa borithi uguo guku ni kundu aikaria aingi ugukora mena mecinga no gukiri na andu matari borithi no ni ugukora aingi guku mena mecinga tondu magekoretwo thiini wa utungata wa borithi mikoreno ya ingira ni yacokire githie nginyagia 5th Avenue mucie wa commandant munene wa GSU wetagwo Ranson Lol Modoni no riu twe commandant tondu aroimire mweri-ini wa gatandatu oro mwaka uyu koguo nandanirite mieri iri kuma oima gutwika commandant mikoreno yathire mucie uyu karatwika yathi mucio ni acokire gutinia cuma na matinire na machine special makiingira nyumba ni makorire mbeca cia yure makatoni na gutiare na mundu mucie na gutiwekaine ona ni mbeca cigana ciari guku no ni mbeca nyingi mbeca cia kiurite magatoni mikoreno ni acokire ekiuma wega no mikore ekiuma ni ekwairwo ni arangeri haha mikora ekwairwo ni arangeri niguo macokire kunyita murangeri umwe makimuhura bara njega wega njeke wega tauthi na magicoka makiuma makiingira ngari haha maingira ngari gukihuhwo viringi gwitwika ni maguthurwo makiguthurwo mikora yona ni yumitwo thutha maingirire katoni-ini makioya mbeca manoti makiambiriria kunyuguta mbeca iguru maundu macio mothe makihana rutama maundu ma thinema maundu macio ni marataririo ni ngatheti ino ya Daily Nation na ngerekia na ngatheti na rugano ruru rwa kiha muno. Family ya Sharon Otieno riu nirenda wohaniri na family ya governor wa tene wa Migori wetagwo Okoth Bando na family no irenda wohaniri ona menaruo ati uyu nieritwo na kono na mahitia na igoti ati niwe woragire mwana wao ona micemanio ya wohaniri ni yambiriirie na riu ona marenda Obando uyu wiragwo ni oragire mwana wao amateithie na kumagurira kiria erire Sharon maroiga magurirwo nyumba na magurirwo kamugunda tondu ati Sharon ni atigite ciana na ciana icio na itire gwa guikara na ni makinyite handu ha kuremwo maundu macio mothe maundu macio Megatheti